Naweza enda hapo mbele nigeuzie. Nasikia jamaa anauliza mbona unachoma. Haya. No ithuĩ ta kĩama tũtinona bata wa kwamba kũgoma tondũ tũĩ andũ mambagĩrĩria na kwaranĩria magacoka magakĩaga anja magĩciria ũhoro wa gũkĩgoma. Tũrahoya twambe twaranĩrie nĩgetha thirikari ĩtũthikĩrĩrie ĩmenye mathĩna marĩa twĩ namo. Twĩna mathĩna maingĩ, ngari citũ ciothe nĩ gũcinwo iracinwo nĩ ngari yeka accident harĩ mĩkora yumĩrĩte ithenya ĩmwe ya kwĩta andũ a boda boda ĩgacina ngari. Ta rĩu Thursday nĩtwacinĩirwo ngari kũrĩa Karatina, no thutha wa wĩra ũcio wothe tũkona nĩ wega twaranĩrie na thirikari nĩgetha okorwo nĩ Ministry ya Interior ĩrute wĩra wayo wa kũnyita mĩkora ĩrĩa yathũkangia wĩra wa transport. Koguo nĩkĩo muona ũmũthĩ ithuĩ twĩ wĩra tondũ tũrenda kwamba kwaranĩria, tũhe thirikari mathĩna maitũ marĩa mothe twĩ namo nĩgetha twamahe mathĩna tũngĩciria ũhoro wa kũgoma angĩkorwo ithuĩ tũtigũkorwo tũgĩteithĩka. No tweciria thirikari tondũ thirikari nĩyo ĩna responsibility. Rĩu ũmũthĩ ithuĩ tugire tũtikũgoma tondũ na twagoma ciana no itwetereire mũciĩ na nĩirenda kũrĩa na kũnyua. No tikũgoma tũtangĩgoma hangĩkorwo nĩ kĩndũ ta main issues iria irathumbũra sector ĩno ya matatũ. Kũngĩkorwo nĩ kĩndũ ta maguta marerwo tumĩre nĩgetha maguta magwe bei. Ta rĩu maguta lita ĩmwe, diesel lita ĩmwe ĩrauma ciringi 179. Ũguo korwo tũrerwo tumĩre nĩgetha diesel ĩcoke ciringi 120. Ithuothe nĩ tũngiumĩrĩte. No rĩu icio ya kibikibi na ngari gũtuĩka atĩ nĩ ciaringana, ngari ĩgatuĩka nĩ ĩgũcinwo, hau rĩu andũ a nduthi nĩ tũkuga magĩtige gũgĩcina. No tũngiuga tũkumĩra nĩgetha atĩ matigacoke gũcina, ona rũciũ kwarĩkia kũringwo kibikibi yaringwo nĩ ngari no magacina. Ũguo tũtigũkorwo twethete solution.